wa oire matamu ma mundu gwitwo Elijah ni amwiroreire nginya agikuo ni whirlpool ya mwaki na kiambatio iguru gutikaga Elijah ndakuire athire na body na kuma hindi gutikire gwacoka gukwioneka mundu ungi riu ningi ngai egucoka akue akue githemba kiu muthirio ni akoretwo atekuigua wega for the longest nake akoretwo atari wini-ini no ngai nake ni kumuhonia na mwikira hinya wa kumwarahura ringi mundu ugwitwo Dankos ihinda-ini ria akoretwo atekuigua wega uyu ni Muthoni wa Wanja katakire na nguo Rwere mwanganya muno nituriga turionaga haha nigetha wagweta uguo muthikiriri gagwatiriri no hiuragia riu ndangitikira kwehiuriria akamigaga haha rimwe nigetha ri tukonia muthikiriri uria turoiga Sesmo ndirona mutumia ucio muriganitie nake tena nguo moko-ini no nguo gutari moko-ini no nguo gutari ndari na nguo moko-ini mutumia tari na nguo moko-ini akoragwo hana tatari nguo Muthoni ndi ukwiruta kwihumbaga uria kwagiriire wothe ni muraidi muthuri atiriri ararega gwikira nguo moko-ini tondu niki kurika guku studio gwacenjia tondu ni Friday tutarakenyua muthikiriria ni akionio ona kirita booktop etagwa booktop ira ni moko mangere ekirite moko mangere riu nwamenya Muthoni ni taine riu ngwetere ndingimwagirira tondu ni taine tondu riu ona mundu ramwenda ni kuona ndari nyitiro abatara kira jacket citagwo cia puff exactly puff ucio ni Muthoni witu ndari nguo muthikiriria uguo niguo tugwika show umuthi tondu riu horo ni horo wa magegania ati nake kataraiga ati ni Friday guku gutire kindu turendia no riu nawe tumuhihinya haha ethe mundu riu arikionera mundu wa ndagikiona hana uguo Muthoni ndakiona hana uguo oko wakinya the mukuigua ugae handu aguthiaga umuthi ndangithia hana uguo no rio kumwetera no acoke kwa mundu ugikwira mbocoke ukehumbe mairuke ugekira nguo ni tukona na wamenya kwihumba no Muthoni no nginya wirute kwihumba uria kwagiriire tondu ona hiciara mangiuka we no kuingatwo ungiingatwo uragikararia niki kawa wicire gutire dress code ya wira ndungiuka ukwa uria weciria Muthoni ukae na mang'ere uku mundu ethikirite uka uku na mang'ere no gathuke mundu tondu nao hiciara ni moi uria akoragwo hana mutwe-ini wake ucio nekaga show nginya na vest riu nguo wikirite hakuhi na vest iyo wikirite koguo next time make sure that you are dressed well ni undu wa show ya humuka muthikiriria ndikwenda wona Muthoni uria hana atha kumena mwana uyu tuhu karesu kana Sesmo ndio ngethi umuririe guku gwa Kimathai kana kwena cuka kana kwena cuka ahupire ciande kumuriria ngimo ahupire ciande ikiria karesu ndari arakinya au wa rĩrĩa ũrĩkĩria kilo 50 ndukinyitie nĩ ciaguo kuonekana nyama rĩrĩa ũrĩkinyia kilo 50 mahĩndĩ matikĩria wambĩrĩrie rĩu kuonania ciande Muthoni no ti rĩu mahĩndĩ make nĩ maritũ ti rĩu kilo imenyagwo na nyama rĩrĩa ũrĩkinyia kilo 70 cia maitho mũndũ akũrora ũguo akona mundu ucio riu na hindi ĩyo rĩu nĩ tũgũgwĩtĩkĩria ukionania moko tondu riu kwina andu aingi muno promising na mahota gutucokeria mwana uyu witu mahota gucokerio mwana ona ti wega anyway karibu sana uyu nake ni
nä DJ ura må kå rinå nake nä ndona haha nä wocio å horo wa matukå nä mwega må no Jesu nä må rä ithi wa mbå ri ciake ä tå ngä gä å ka reke tuge tå kå rä a kä rä a må gå ka nakä o må gå tå kora tå rarä a kä rä a må roka nakä o må ndaugaga nä guo wega ma ona ndirarega no thikå ici maå ndå marathiä magä cenjagia retha cirika gå kå atä rä tondå tå tikwä rä ga twä na wiki ta igä rä tå takuonete na tå gakä igua atä nä å rakä oneka gå kå hapa kure na tå gä cirä tie hihi nä å gä koretwo na thayå I've not been well. Yes. Ndikoretwo ngĩigua wega. Mwĩrĩ. But now I'm I see the shower. And I'm doing good. Yes. Okay. No ndũrakĩrwarĩte mũrimũ ũngĩgĩtũma wone Jerusalemu njerũ. Cha. No mĩrimũ ĩno anake mararwara makehohoia. Anake rĩu matirĩ na stamina. Anyitwo nĩ kahoma hanini. Akarehoka wĩra. Rĩu ndĩrarĩ homa. Athĩ homa. Acha ndingĩkorwo ĩ homa. Tondũ ithuĩ tũtirĩ twatĩra wĩra gũkũ nĩ homa. Ĩndĩ nĩratũma tũtĩre. Tũkaga gũkũ nginya mũthikĩrĩria gatwĩraga pore kwa homa. Aigua ũkĩaria na maniũrũ. Ndĩrarĩ homa. Acha ti homa. Nĩ something close to that. Pneumonia. No ti mĩrimũ ĩno ya thoni. Pneumonia. Pneumonia. Tũkwĩ mĩrimũ ũtangĩra mũndũ. By the way. Kũthĩrio ndĩrathĩnio nĩ mwĩrĩ. Mĩrimũ ũtangĩra mũndũ kũrĩa ũrwarĩte. Ũngĩigua mũndũ nĩagũtindĩka mũno nĩugaga nĩ H. pylori. Tondũ ti imwe. Wĩra mũndũ nĩ H. pylori gwatindĩkana mũno. Nĩndĩragano rĩu tondũ mĩrimũ ĩno o kũrĩa ũngĩkorwo ũrutĩte ti mĩrimũ ya gũthiĩ ũkĩanagĩrĩra. Tiguo. Ũkĩraga andũ. Tiguo. Ĩni na rĩngĩ na rĩngĩ. Welcome back. Thank you so much. And asante sana. Good to see you. Na ũkwara tumathanira kũmenyereire nĩ kũrĩ marwarĩte mũrimũ ũcio ũrarwarĩte na matiũkĩrĩte. Nĩguo of course. Ona matirĩ marahota kwĩruta gĩtanda-inĩ. Na karibu sana. Thank you so much. Asante sana. Thank you muthikiriria na karibu thiini wa tabarira ya homoka ya mthenya wa umuthi ni Friday njega. Friday ya tariki 20 mweri turi wa 2 mwaka wa 2026 ngihoka ati wi thayo ni utinditie thayo Ngai agakumenyerera na agakugitira na agakwe muthenya wiyuirwo ni gikeno ni njui hihi no korwo hi kwi maundu matakinyanirite ona riu na no urakigwa hitonyiheirwo ni ati gia na gikeno no cokwo ni thayo nĩ amũkeo kĩnene nĩ kĩrĩa tugaga nĩ kĩa muoyo. Karibu sana, niĩ ngetwo Mount Simon. Niĩ nani njĩtagwo Kata na nĩ kũhomoka tũrahomoka. Thank you.